Ageturwa kia obunge gicigo-ini kia obunge gia Kasipul kaunti-ini ya Homa Bay ni mathitwo kuriha faini ya ciringi milioni 1 oro mundu thutha wa uthuthuria gutafanio na kuonania ati ni mari na itemi ngahiha-ini iria ciirigite gututhuka mithabara-ini yao ya kambeini. Muikariri giti wa kamiti ya kuramata mitugo thiini wa IEBC Electoral Mukwana niwe waniriire itua riri guku akiruta mukana muhio kuri ateti kurumirira mitaratara yothe makihura kambeini ciao mbere ya ithurano nini cia kiumia giukite. Kimani wa Ngojiri na riboti makiria. Philip Aroko uria rugamite arita mundu kiumbe githurano-ini kinini gia gicigo kia ubunge gia Kasipul kaunti-ini ya Homa Bay hamwe na Boyd Were wa kiama kia ODM uria onake uranyotera giturwa kiu mari ndurumeni-ini cia kamiti ya ithurano na miaka IEBC thutha wa ngahiha gutumuka mithabara-ini yao ya kambeini tariki 3 mweri-ini uyu na gucungiriria ikuo cia andu eri na uthukangia wa indo. Kurumirira ngahiha ici IEBC kugerera kamiti ya kuramata mitugo ya ateti iria ri rungu rwa kamishina Electoral Muhwana ikoretwo igitafanio uthuthuria wayo na kamiti ino ikiheana murugamo wayo yugite ati kuri na uira wa kuigana kuonania ati area ya ni mari na itemi manyitire hari githagathago giki. The candidates failed to cooperate and failed to liaise in good faith with each other to avoid organizing public meetings, demonstrations, rallies, or marches to take place at the same time, and venue as similar political events organized by other parties. Hamwe na uguo, area ya nimerikanite ati matiarumirire mutaratara uria wagathikitwo wa kuria mabatie gukorwo makihura kambeini muthenya ucio amu mithabara yao yeri yakoranire itura-ini ria Opondo mugaru na kuria mabatie gukorwo makihura kambeini. Murugamiriri munene wa ithurano mwena ucio akiuga ati ona nimerigite guikia ihoya ria gucenjerio mutaratara wa kambeini. It is not in doubt that some of the candidates may have the intention to amend their campaign schedules. It is, however, important to note that not all of them turned up to a security meeting which the returning officer had convened earlier and where the issue of amendment of campaign schedules was discussed, but the returning officer gave a firm no because not all candidates were present and therefore no amendment to the schedule could have been effected. Gukiri uguo area ya ni mathitwo marihe faini ya ciringi milioni 1 oro mundu gukinyeria muthi wa gatano kiumia giki guku magiathwo kurumirira mitaratara yothe iria igathikitwo ni IEBC ya kuhura kambeini hatari na kuiga miturire ya andu gwatini. We are clear in our mind that Kasipul has bled, but it has to stop. It is time. Hede ya gikaro kiu area ya ni metekirire kurumirira mawatho maria magathikitwo no kamiti yo yugite ati angikorwo ni makuhuthiriria mawatho maya na marekererie ngahiha cithie na mbere na kwiyumiria gatagata-ini ka rumiriri ao mari ugwati-ini wa kweherio kihitahitano-ini kiu. I've signed the political decency and peace charter for political candidates, but it doesn't mean that I'm guilty. I've signed this document bearing in mind that if I do anything that is opposite, the circumstances that will follow may not be favoring. Should any violation of the Electoral Code be repeated by any of them, this committee will consider all penalties under the law, including, with emphasis, their disqualification. Nige kamiti no ni rutite mukana muhio kuria ahuraniria iturwa itiganite thiini wa ithurano nini iria cibangĩirwo kana ga kiumia giukite. Kamiti no ikiuga ati gutire muteti ukuheo kanya ga guthagathagia muigi kana aruti wira a IEBC. Mola wajalie. Handũ-inĩ ha Kameme TV ritwa riakwa ni Kimani wa Ngojiri. Munini wa President Professor Kithure Kindiki ni okiriire mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi Gachagua ni kwiyamura ta mwaria wa gicigo kia Mount Kenya agitwarithia na mbere kambeini cia kuhurira ndebe uria urahitahitanira giturwa kia ubunge kia mbere ya rugongo na kiama kia UDA Leonard wa Muthende. Kindiki augite hoka ni maundu makonie gicigo kia Mount Kenya na uge gukira aria maretangatha kwaria handu-ini ha gicigo
gicigo giki. Gachagua no atwarithirie na mbere kampeni gicigo-ini giki agitungana na aikari micini yao, nao aruna ake amung'ethaniro Kalonzo Musyoka na Eugene Wamalwa matwarithia na mbere kampeni gicigo-ini kia Magarini kuria mokiriire minister amwe ni gwikira kampeni muhitaitaniri giturwa kia ubunge na kiama kia ODM makiuga ni mugaru na watho. Mobi Wachege na ripoti ino. Kampeni cia ithurano nini cia tariki 27 no ithiete na mbere kunyitithio thinga icigo-ini itiganite. Thirikari na mwena wa mung'ethaniro makionekana guthimana hinya no wina uge makiria. Munini wa President Professor Kithure Kindiki umuthi agicemania na aikari a Muthandara na kumahinyiriria mathukirio rito uri urahitahitanira giturwa kia mubunge gicigo giki na kiama kia UDA Muriuki wa Muthende. Guko Kindiki akiranira guthatia mwihako wothe wa mwena wa mung'ethaniro wa gukana hotana. Andu wetu ni turarorua muno na nie niregua andu magioka guku magioka magitiga mathana maveni mnakubali uongo na kutoka msunguke. Hakuna kitu yoyote ambao mnasema mtafanyia hawa watu wa Mbeere North, hawa watu wa Mlima Kenya. Sasa watu ya hapa Tharaka na Mbeere ndio wanapiga kura kunifukuza. Si mimi nitakuwa mtu bure kabisa kama nimeshindwa kabisa kuzawishi hata watu ya nyumbani. Kana atabokuga. Kwa hivyo hapa nimesikia kuna watu wamekuja hapa na kiherehere, wako na mambo mingi wanaongea. Sisi hatuwafukuzi, wakae hapa, watembee, waone hii dunia yetu, waseme ile wanasema, warudi kwao. Kindiki uria uma hamwe na atongoria gi hamwe na minister wa uruti wira wa muingi Geoffrey Ruko ni ahuthirire kanya gaka gukirira mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi Gachagua ni kwiyamura ta mwaria wa gicigo kia Mount Kenya. Hii tabia ya kujitangaza we mwenyewe ati sijui mimi ndiye mkubwa ya hii mlima. Nani alikuchagua mkubwa wa mlima? I am the senior most political leader in Mount Kenya region for the avoidance of doubt. Kindiki ugite gutire uria Gachagua ageria handu ha gicigo kia Mount Kenya eja wa thirikari agikinyiriria we eta munini wa president niwe wena uge munene makiria. Mimi niko ndani, we uko nje, alafu natuambia ati wewe ati ndio wewe kusema hapa. Gachagua no atwarithitie kampeni ciake mwena uyu ari thiko ya kana kirumaniririo agicemania na aikari micini yao matura-ini ma Kanyweri, Kiambondo, Shurare gatagati ka matura mangĩ. Mse, nadia. Ndio ngoro. Matiga gutise noene. Goko le ko. Mo Mbeere no ya. One time. Tulimchagua akatuzoea. Ndio. Aruna Gachagua amwena wa mung'ethaniro Kalonzo Musyoka na Eugene Wamalwa ni matwarithirie mihango ya kampeni gicigo-ini kia Magarini, no gukiri uguo ni mokirire a minister mwe ni gwikira kampeni uria urahitahitanira giturwa giki na kiama kia ODM makiuga ni mugaru na gatiba. William Ruto amepeana mapesa. Ningependa kuwakumbusheni wananchi wa hapa Magarini, haswa hapa Sabaki, kwamba hii pesa ambayo William Ruto anakuja nayo ndio ile pesa ya damu. Amekataa hongo kijana wenu, amesema anataka haki. Kiwa public officer upasi kwenda kuonga wananchi usiku kama Joho anavyofanya. So we'll call them out. Gerifotera Kameme TV, ritwa riakwa ni Mobi Wachege. Ministry ya ugima wa mwiri ni nyitanire na thirikari ya bururi wa Iran kugacirithia gukinyaniria na kwambatira ikiro cia motungata ma ugima wa mwiri kuri muingi. Ministry ni iranire guthie na mbere na kunyitanira na nyititemi sekta-ini cia andu kiumbe iri ta njira ya kuiganania motungata kuri muingi na oho gukinyaniria kioneki kia mubango wa UHC. Wabui wa Njuguna no ratabrukia ripoti ino.
niguo kuhota gukinyaniria motungata magaciru kuri muingi. Ministry ya ugima wa mwiri ni nyitanire na thirikari ya bururi wa Iran hari kwambatiria ikiro cia motungata. Iran ikinyanirie kuhingurwo gwa thibitari guku Nairobi uria uriheanaga motungata mahigo kuri muingi. Ministry ikiranira aria mari mathaga motungata guku ni marigiaga na mweke wa kuhuthira utungata wa SHA. They have a 10-bed hemodialysis. This means those patients who have chronic kidney failure will now be able to benefit from the services here. They have state-of-the-art dialysis machines. It symbolizes that Iran is ready to share all its capacities in health sector with our friendly countries and nations, and in particular Kenya. Oho ministry yugite matanya mao ni gukuruhania anyiti itemi othe sekta-ini no niguo gukinyaniria kioneki gia bururi kigie mubango wa UHC. In the recent past we have noted an increased incidence in injuries, a lot of trauma cases coming in, some of them from natural causes like the mudslide that we had recently. So the journey of universal health coverage means ensuring that all Kenyans are able to access services. One of the challenges we have in our country is a geographical challenge, the distance between where the services are rendered and where the patients are. The more facilities that are open across the country that are providing similar technical services, the closer services. Andu makiria magiri 20 kuma gitaru-ini kia Afrika ni mathiaga mabururi ma Thailand na India kumatha motungata ma urigiti na kuringana na nyititemi motungata maria mamathagwo mabururi-ini macio no moneke guku bururi-ini korwo athondeki a indo iria ihuthikaga mathibitari-ini no mahurwo njeki uria kwagiriire. So the more facilities we have in Nairobi and across the country, Kenya will become a medical hub. Ngiribotera Kameme TV getwo wa Bui wa Njuguna. Ni gatho wa Bui wa Njuguna ni riboti yo mwiroreri twitikirie tombe twikirie oro hanini ndugetikire gutegatura mutambo ucio ni tugucokereria. Maya Orerorera Kameme TV. StarTimes is taking your entertainment to the next level. This holiday, recharge, upgrade, and celebrate the festive season. Renew your subscription on your current bouquet for 1 month and get upgraded to the next high bouquet for 1 month to enjoy more entertainment and more festive joy. Unlock more channels. Wow, that's amazing! More cartoons. Like I think he said the magic word. More sports, more movies, more drama, and more reality. Recharge, upgrade, and celebrate with your loved ones. On the go, enjoy all your best shows anytime on the StarTimes On app. Absolutely amazing! StarTimes. Enjoy digital life. Hihi tokorwo uhuthagira thimu yaku o kuhura gutuma SMS kana gutumira WhatsApp tu ureke tugucanure uria ungihota kwigira iheo nayo jishikie rewards urafata o ku download app ya Stahili weke survey o nini uheo data any more internet more life gutire gweterera na ndurarihio onaki nitunyitanire na endia aido mwanya matukaine na thondeki aido gutigirira o ate wagura kindu ukaheo rewards. Download Stahili app omothe wekira special code Kameme TV na hau otugwo na iheota cashback coupons. It's that simple. Zawadika pap na Stahili. My name is Ari. I made kachumbari. My name is Cliff and I made beef. I'm Auntie Faith. I brought chapatis. My name is Uncle Vinny. I made the best chicken. Mimi ndiye mama yao na nimewapikia Jamii Pishori Live.
don't see my chicken here. Your chicken was best before man made Jamii Pishori rice. Jamii Pishori rice, where quality begins. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Tugacokereria oro ringi gakunyita ugeni tuthie na mbere na mohoro maitu. Thukuru wa Amref International University ni uhetwo marua ma gukinyaniria mathomo ma university ni President William Ruto uria wikirire kirore na kuhitukia kuhumba arutwo thombe cia degree na diploma. Ruto ni ugite ni iganire kuhitukia university uyu niguo kuheana mathomo magaciru ma ugima wa mwiri na science kuri arutwo aria mari mathaga mathomo kuo. Arutwo thukuru-ini wa University wa Amref International ni tanyitwo kuongerereka amu riu thukuru uyu ni urikitie kwamukira marua ma kuwitikiria kuheana mathomo ma gikiro kia university. President William Ruto urio kuhubete riri igongona riri mugunda-ini wa Northlands mwena wa Ruiru county-ini ya Kiambu ni ekirire kirore gia kuonania thukuru uyu ni ukinyanirie ikiro cia kuheana thombe cia degree na diploma kuri arutwo. By this presence, be it known that in exercise of powers conferred upon me under Section 19 of the Universities Act Cap 210, Laws of Kenya, I, William Samoei Ruto, President and Commander-in-Chief of the Kenya Defence Forces, hereby grant the charter annexed hereto to Amref International University on this 19th day of November in the year of the Lord 2025. Ruto augite ni iganire na mathomo ma ugima wa mwiri ma science maria maheanagwo thukuru-ini uyu gukwa kiuga ndari na nganja ati arutwo aria mariheagwo thombe ici cia ikiro itiganite mari na umenyo mukinyaniru wa gutungatira muingi. As I, William Samoei Ruto, President and Commander-in-Chief of the Defence Forces of the Republic of Kenya, I'm satisfied that the granting of charter to Amref International University will be of benefit to the advancement of university education in Kenya. Hamwe na aria mekirire wira gwikirwo kirore mihango-ini no ni Minister wa Githomo Julius Ogamba, Chancellor wa University yo, munini wake hamwe na gikundi kia mawakiri. I'm deeply grateful to join you on this historic day as we receive the charter and I assume the role of the Chancellor of this prestigious institution. This is a profound honor and responsibility. With this charter, the institution will now be positioned to play an even greater role in providing education and training that responds to real needs of Kenya, Africa, and the world, and especially in the health sector. Thukuru uyu wambiriirio mwaka-ini wa 2017 na gukinyaniria na riu ni maheanite thombe kuri makiria ma arutwo 2,000 kuma mabũrũri-inĩ matiganite. Our programs have expanded to 7 postgraduate degrees, 12 undergraduate degrees, 9 diplomas, and many certificate and short courses, supported by committed faculty and a strong alumni network. Mugunda uria thukuru uyu wakitwo waheanirwo ni family ya Kenyatta. We thank our benefactors, including the Kenyatta family, Mackenzie Scott, and other partners for making all this possible. Tugithina mbere arimi a makorofia bũrũri-inĩ makoretwo magitara hathara ona thengia ya gwĩtungumania ũrĩmi-inĩ ũcio, hathara ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩcũngĩrĩrio nĩ tũrĩa nĩme sekta-inĩ ya mwanya. Kumana na mĩnyamaro ĩrĩa manatũngio, arĩmi mwena wa Gatũndũ ya rũgongo mambĩtie kũnyitana nĩguo mahote gũkũria matunda hamwe na gwetha thoko mategũkuruhania broker hamwe na maũndũ mangĩ. Mathio Ndung'u nĩ mwandĩki witũ, niwe wĩna riboti ĩno. Makiria ma ciringi bilioni 14 nicio bũrũri wa Kenya wamũkagĩrwo mwaka kumana na wendia wa makorobia nja wa bũrũri, na harĩ mabilioni maya arĩmi matũũra-inĩ makinyagĩrwo nĩ rũitĩki ona thengia ya kwĩrutanĩria ũrĩmi-inĩ ũyũ, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte arĩmi mwena wa Gatũndũ ya rũgongo kuga ciigana nĩ ciaigana, magĩtua mĩkũhe ũkombo wa broker na kwĩhotha gwĩtwara thoko.
Kuringana na Pauline Ndung'ure aumire bũrũri wa Belgium na kwambĩrĩria ũrĩmi wa makorobia, arĩmi a Kenya nĩ mahinyagĩrĩrio mũno nĩ tũrĩa nĩme amu makĩendia ikorobia rĩao ciringi 5 nja wa bũrũri riuma nginyagia ciringi 500. Tũrathiĩ hathara nĩ ũndũ tũragũrĩrwo nĩ broker na broker moka o kĩrĩa marĩtwĩra kũrĩ mokaga na ciringi 3 kũrĩ mokaga na tarĩu ĩno vwete tũkerwo ciringi 3 aya korwo nĩ hash tũkerwo ciringi 5 na ũndũ ũcio nĩ ũndũ ũtũhũraga mũno tondũ nĩ ũndũ kĩndũ kĩu nĩ ũikarĩtie for a long time nĩ ũragĩtungata na still hĩndĩ ĩrĩa gĩatuo gĩkaga gũkũhe mbeca cingĩgwĩkĩra ũndũ. David Ngugi ũrĩa ũrehete arĩmi hamwe rungu rwa gĩkundi kĩa ACO arauga nja ya kũnyamario kwa arĩmi nĩ ũgũka hamwe na kũrũĩra ihoto ciao mategwĩtigĩra. Maraunwo moko nĩ brokers na middle people. Ũgakora rĩu piece ĩmwe ya avocado ĩrauma ciringi maragũrĩrwo ciringi 10 kana 8 kana 5 na magereirio mũno nonga 15 shillings ciringi 15 no rĩu kũrĩa mũrĩmo piece ĩyo ĩmwe ĩrauma 200 300 400 ga piece kamwe ũkona rĩu harĩa gatagatĩ hena cartels na middle people marenda gũtonga no matireciria kũrĩa maumĩte na arĩmi arĩa marutĩte wĩra ũcio wothe. Koguo nĩkĩo twanjirie project ĩno. Arĩmi mwena ũyũ wa Gatũndũ ya rũgongo nĩ morĩtie thirikari kũingĩrĩra na kũmathondekera ceceni cia kũharĩrĩria makorobia mbere yao gwetha thoko ya ĩmwe kwa ĩmwe mabũrũri-inĩ matiganĩte. Makorobia nĩmo mena mangĩkwo validation no tũkorwo tũkĩonaga mbeca njega tondũ nĩ kĩndũ variable nĩ kĩndũ kĩrendekana mũno nginya thĩ cia nja. No ngwĩhoe wĩingĩre kĩama-inĩ ta gĩkĩ kĩa David kana organization yothe ĩrĩa ĩrarũa na andũ cartels tondũ niĩ ikorobia ndĩna wĩra nĩ ngũrĩte nduka ĩtagwo Aldi, Deliza, Carrefour, Corrite na tũgũraga 500 na wanyihĩrie mũno ũkagũra ikorobia 300 ma Kenya. Koguo in terms maikaga euros 5 euro ikorobia kana ũgabangĩrwo merĩ kwa ciringi 3. Mbeũ njĩthĩ nao nĩ morĩtio gũtiga kũrĩa gũtirĩ mawĩra no marĩkie ũrĩmi-inĩ wa makorobia. Hana Wangari ũrĩa nĩ mũirĩtu mũnini akiuga ĩno nĩyo njĩra ya kuma ũkombo-inĩ wa gũkundera kwa mĩhuko. Ema benefit nao tondũ wahanda mũkorobia rĩ nĩ ũrakũrehera mbeca after 2 years kana 3 years na ti mbeca atĩ mũkorobia ti atĩ ũrahanda wagetha ũgathira nĩ mũkorobia ũrathi ũgĩciaranaga so nĩ ũgũteithia wĩ mũyuthi ũkaendelea ona ũgasave mbeca kũringana na matunda marĩa ũgũkorwo ũkĩendia na mũkorobia ũcio. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Mathiũ Ndung'u wa Mbũgua. Nĩ ngatho Mathiũ Ndung'u wa Mbũgua nĩ riboti ĩyo. Twĩtĩkĩrie tũgarũrĩre oro hanini tũingĩre iharo-inĩ citũ na mũikarĩri gĩtĩ wa FKF Hussein Mohamed nĩ ahoete mũhera kũrĩ a Kenya na endia mũbira wa magũrũ thutha wa timu ya bũrũri ya Harambee Stars gũkunĩkwo na mbaũ 8 gwa kĩbũgũ nĩ njorua cia gĩtarũ kĩa Africa mwaka wa 2021 Senegal Teranga Lions kĩharo-inĩ kĩa Mardan bũrũri-inĩ wa Turkey mũthenya wa ira. Hussein augĩte kuotwo gũkũ nĩ kũrahũmũra FKF kwambĩrĩria mĩbango mĩega na kũigithia makĩria mũbira-inĩ wa magũrũ rĩrĩ Kenya irethagathaga kũharĩria mbĩtĩka cia AFCON cia mwaka wa 2027. Oho Hussein nĩ eranĩire kwambĩrĩrio kwa mĩtaratara mĩerũ ya gũcagũra timu ĩno kuona athaki aingĩ na arĩa marathakĩire ngucanio-inĩ ĩno matirĩ mathaka na timu ya gĩkĩro gĩkĩ. Kũhotwo gũkũ kũrarĩ gwa gatano kwa nyabara wa timu